Igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya kanitha wa PAG kaunti-inĩ ya Vihiga rĩtuĩkire kĩharo gĩa thirikari gũtetera mĩbango yao nginyagia ĩrĩa mĩũmbanĩre. Nao rĩrĩa Akenya mathiĩte na mbere na gũtetia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa kũringana na ingĩ marauga ndũraruta wĩra, President William Ruto aroneka gũthoma page ĩngĩ, kuona kũringana nake mũbango ũyũ ũraruta wĩra kĩhinyo na wega ũkĩringithanio na wa hau gabere wa NHIF. Tuko na mahospitali ambayo wanadai wananchi pesa, and I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble. Isha iko na matatizo na wizi pia umeingia ndani. Rais, mimi najua wewe ni mtu wa nguvu. Help us resolve this problem. Igũrũ woguo President nĩorotete atongoria a mũng'ethanĩro na arĩa marakinya na wenge, akiuga Kenya nĩo mena uge wa mũthia irebe-inĩ. Kwa hivyo naambia wale wacheni kutupigia makelele mingi, sio nyinyi mtaamua, wananchi ndio wataamua. Ama ni aje jameni? Na hawa wananchi wako na akili, wataamua kila mtu kulingana na kazi yake. Kama wewe ni mtu mjinga, huna sera, huna mpango, huna agenda, unafikiri hawa wananchi watakupatia nafasi? Igũrũ woguo President athire na mbere na kuha bũrũri mwario wa Mulembe, akĩmoria kwĩhanda thutha wake na kũmũnyitĩrĩra nĩguo akinyanĩrie ciĩranĩro ciake na oho arurumũre ũtonga wa bũrũri. Kazi yote tumefanya ni awamu ya kwanza. That is phase 1. That's just the foundation. Bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ili Kenya hii ibadilike. Let us work with the president. He's involved, I can tell you, in a lot of peace efforts in the region, in the Horn of Africa. Kuna mambo mengi yanafanyika. We are in government, and that's where we are, and we support you for what you are doing, and we will work with you up to the end. Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President William Ruto ereire aikari a kaunti ya Vihiga waki wa barabara, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko igũrũ wa tabarĩra ingĩ cia gũteithia mũingĩ. Nione wala wanasema tubadilishe hii dunia yetu ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, yetagwo Gĩtonga wa Wambũi.